Good morning, ni mwihoko wakwa ati rucini rwaku ni rwega na maundu no marathi na mbere na kwagirira tugacokeria Ngai ngatho muno Ngai mwana na Ngai roho mutheru ni undu wa gutwenda muno na gukorwo agitukinyitheirie muthenya wa umuthi na nigetha tukorwo tukionana nawe tukorwo tukiaraniria twina ugima wa mwiri na angikorwo wi murwaru ndukamake Ngai nowe uri wa twanaroro na ithuĩ na tukahona na ni tuyo nawe ni ukuhona ndukakue ngoro na ndukamake tondu Ngai niwe murigiti uria munene ni thengio muno ni undu waku gukorwo gicagura Kameme TV na gututua na mbemwe tafarira ya rucini tugakimenya ti kwagirira ti guthoma ti guthakara na ti maundu mau mangi mothe no indi ni tha cia Ngai ngwiraga hindi ciothe ndukaneire na ndukanemene ukiraga hindi ciothe ugakorwo kiihuria no gathie kuri urenda gukorwo kithi gwetha uboco waku wa o muthenya tondu bururi uyu wothe ni witu ngwiraga besha no uheo na gutire mundu ukoragwo wandikitwo ati besha ni ciake besha ni cia mundu wothe uri uthia kuruta wira no uria ukiraga na witikio ati maundu ni mekwagirira arimi aitu yothe kundu marimi kahua mashani mbembe waru kuria gwitu Nyandarua kuria tutari tuona umithio mutikamake Ngai no eguka na maundu ni mekwagirira muno umuthi thiini wa studio twina Saimo wa Jogone haha nigetha gukorwo agitwira maundu megie arimi akuria mwena wa county ya Murang'a arimi kahua kuria gwakorirwo gukigererio mai maria megukorwo magituteithia muno na twetereire na hinya gukorwo tukiona mai macio na magiuka nigetha makorwo magiteithia bururi uyu witu wa Kenya no ni gukoragwo na mateta arimi kahua arimi aria migunda yao yagereirwo kuu ne ha nigetha gutwira atiriri magikorwo magiteithika ate na hini maundu mariku maragerera na hihi okite gukorwo kimatetera nigetha akorwo agiikia muhwa wake kuri aria makoretwo mangikorwo makihota guteithia arimi acio na nikio eha Mr. Simon Jogo. Hello. Horo waku utina urukiroko gugo kana icembe ona ndawa ya kahua ngari-ini. Yes ya kahua ngari-ini ukahua kariku ni bwa kirirwo kiria kani gatigarire miena na miena riu kana gatigario kanini tondu nditiga kurima ri no guo niguo njuwiri niguo na niĩ ndĩra kwĩra arĩa marathikĩrĩria atĩ kahua kembia kahua ngĩrĩmwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ndũngĩagũteithĩka nĩguo no ngĩ no nginya nawe wĩigĩrĩra nĩgetha woneke nĩgetha ũgĩtonge nĩguo tũtonge rĩu rĩ ndĩrenda wambe ũgeithanie haha kamera ĩno namba ĩmwe ũmere rĩtwa rĩaku na nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria thengiũ nĩngũmba gũcokeria Kameme TV ngatho niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Simon Mwangi Njoroge no ngĩkũrĩa macinani manjwĩta Simon wa Njogo na ara makiwe kihumo kia Njogo ni biashara ya Mairate Father arutaga na haria kiri Njogo endagie Njogo acha gatwekirutaga wira wa transport wa bathi ni ritwa ria kambuni ya tokoragwo nayo ni akihurukire na Ngai amuiga handu hega mwitwana tuigana aroma makwega kuraga mwitwana tuigana kwanyu gwiciria oro wacha na tutikugota turaigana tondu matingitereka turiingi hatikire na thina riu ri no ukorwo gitwira atiriri kihumo giaku kia urimi ni kiriku gwicio tambita gukinya hau nguga nie nyumite kundu gwetagwo Murang'a county na guikara kuria njikaraga ni Gatanga sub county mwana Gatanga no Murang'a na nie kihumo haria njikaraga ku Gatanga na ndi murimi wa kahua na wa mashani na kahua ndianjia kuruta wira wa kahua riu tondu ni kindu giturite na ni kuringana na maibadha haria tufundithĩtie koguo maibadha ria past 206 riu wira ucio niguo ndaigĩrĩire wothe tondu ni njũĩ hau niho daily bread yakwa ri no ngĩndĩkaga kuruta biashara ingĩ hapa na kando but my main source ya biashara ni kahua mukirima kahua riu ni kurima kahua ngacoka ngaka gĩthĩi na niĩ ndĩthĩagĩra kahua gwakwa ala yes o kuria Murang'a Gatanga Murang'a county na ndĩrenda gũthiĩ njĩke kĩndũ gĩtagwo value addition tondũ ndĩreciria kwanja gũpaka kahua ndĩkendia nĩgetha rĩtwa rĩega rĩu nyenje gũkendia supermarket tondũ ndonete rĩu ũrĩa tũrathiĩ ũrĩa twarĩ tũgĩtaragwo nĩ ataramu ndĩmaratũra kuongerera kĩndũ value addition nĩ ũkuona wegega. It gives you another better deal. Tondu ni tuona ni urimite Simon nigetha tukaingirira tondu kiria gikurehire haha ni mateta ma andu aria marathie na mbere na guteta kuria kwanyu nigetha andu aria mangihota kumateithiriria mateithiririe ri no nyende kumenya atiriri utanakinya hau urimi wa kahua wina umithio urimi wa kahua wina umithio tondu o kundu ni kuri wethe yakuo tau kuria gwitu tuhandete kahua maita mithemba itatu ukahanda kahua karia gatenegetagwo eseo gathi uguo twari mari tuonene karahotwo ni global warming ndio gatatu kumitaga gikuyu heho ire roka tukona ni kaji tumo ni kindu gitagwo CBD that is coffee berry disease
tukauma hau tugithi tukihanda kahua getagwo Ruiru 11 na Ruiru 11 kau ni kahotete kuhota gaki withstand mirimu ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo ĩgĩũka na no ngoragwo bado na kahua ka Batiani ngora kwĩra mũrĩmi nĩ atĩ kahua ndũgacererwo ũrĩa ũhũraga ndawa na kahua ndũkaume thumu tondũ kahua nĩ kĩndũ gũikara thĩ na ũkorwo wĩna kalenda ya kahua gaku tondũ rĩu kuona expense tondũ nĩ ũrarĩmaga kahua kilo 15 to 20 mũtĩ wa kahua but ũngĩcoka ũthikie nĩ ũkũigua nginya mũndũ wa Nyĩrĩ he mũndũ gũkwĩra nĩ ararĩma kahua kilo 30 mũtĩ ũmwe so kahua nĩ gwĩkĩra thumu kahua kahũne ĩni kĩrĩa tũkĩingĩrĩra hau hangĩ kĩrĩa gĩkũrehire rĩ umithio wa arĩmi a kahua rĩ nĩ tuonete andũ arĩmi a kahua makĩhinyĩrĩrĩka mũno magakorwo no kũrĩma mararĩma gakarĩo nĩ andũ angĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ umithio wa arĩmi a kahua wĩkũ na nĩ kĩhonia kĩao nĩgetha Mũkenya ona ũrĩa ũrarĩma akĩigue rugarĩ wa mbia iria arĩmĩire rĩ nĩkĩ Kenya nĩ bũrũri mũritũ no nyingĩ nĩ gwitũ na tũtigũgĩthama tũtiethama kahua nĩ gekwenda kũrwo na njĩra igĩrĩ tondũ kahua nĩ ma ithuĩ twĩkĩre tũtinyuaga kahua kaingĩ nĩguo na kahua itũ twendagia na nja kĩrĩa kĩngĩtũteithia kahua-inĩ nĩ thirikari tuge mũndũ wenda kũgũra kahua ga Kenya tondũ tũĩ kahua karĩa tũrĩmaga nĩ kega nĩ kũgĩrwo atĩ we ũgũka kũgũra kahua ga Kenya nĩ $5 per kilo. That is one. Ati gũtirĩ mũndũ goka kwa nĩ $2 wanyita yes nĩ gũkorwo na challenge sa tondũ kahua tũrakĩrwa thoko cia nanja no ngĩ thirikari yo yenyewe ĩkenda gũteithia mũrĩmi wa kahua no ĩgũrage kahua gothe ĩkauga mũrĩmi wothe wa Kenya mũndũ na kahua kega nĩ kũgũra $5 kana $6 ĩkũringana na kahua gaku tondũ kahua nĩ mũcamo toguo ndona ũgĩcama rĩu hau kũngĩtuĩka mũrĩmi nĩ kwamba kũnengerwo mbeca acokage mũgũnda thirikari nĩ yethe mũgũri wanyita ono ngĩa monengerwo ithatũ wambe ũcokage mũgũnda pa kilo we ũrĩmage thirikari yendia kahua rĩ ĩgacoka nyingĩ ici ingĩ ci transfer kwa account-inĩ yaku kacithie through union kana ũrĩa mũgũbangana so the basic line stands with the government of today rĩu tũingĩre kĩrĩa gĩtũmi gĩũkire gũkũ na kĩrĩa gĩtũmire ũke kĩroko tene mũno by thinacara uma haha no twende kũmenya atĩrĩrĩ kũrĩ arĩmi makoretwo magĩteta makahũra gũkũ gwa Kameme marenda gũka kwaria nĩgetha makorwo magĩteta nĩ ũndũ wa maĩ marĩa magereirio kwao mĩgũnda nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no ũtwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũu kwanyu Murang'a thank you Murang'a nĩ kwamba gũcokeria gavana witũ ngatho nĩ ũndũ nĩ twarĩ na mbara ya maĩ angĩkorwo nĩ mbara mũndũ wa Murang'a arendaga mũndũ wa Murang'a anyue maĩ ona makĩrehagwo Nairobi ona mũndũ wa Murang'a atigwo tũmaĩ gũkĩnyua no kwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa marakĩndorera kũrĩa TV na andũ arĩa me harĩa Njogo na sub county admin na aratakwa kĩrĩa gĩtũmire njũke tene mũno na mbura nĩ kurĩte tene mũno na gũkũ ngĩũka nĩ atĩ kwĩ maendeleo marathiĩ na mbere kũrĩa Murang'a he kĩndũ kĩretwo Northern Tunnel Collector na Northern Tunnel Collector nĩ kiumĩte kũrĩa Murang'a ĩgoka kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ ya Cege ĩgoka ĩkagarĩra mũgũnda itũ yũkĩte rehete maĩ Nairobi na twanjia kwĩkĩnjani na andũ metagwo Earthy Waters of February this year na nĩ mokire makwenda kũgereria maĩ gwitũ mũgũnda nĩtũmahe relief na twarĩkania tondũ twetĩkĩrie tondũ tũtihũraga maendeleo ũngĩgwa maendeleo macio marathiĩ kũrĩa mũtaratara ũcio nĩ mũhĩmbĩirie wega mũno na tũkĩhoera mũndũ wanjie tene na tũgĩkena tondũ twonithie atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ gĩkĩ we own tũkĩoni twĩthuĩ nĩguo na tũkĩoni project ĩyo na kuma twagĩtĩkĩra nĩ gwokire mũndũ wĩtagwo NLC that is National Land Commission tondũ mũtaratara kũrĩa ũrakĩgera mĩgũnda-inĩ yanyu na tauni ndĩ mũhandi wa macani na kahũa koguo kĩrĩa gĩothe gĩkũmunywo nĩ mokaga na value nĩgetha gũtarĩre kaĩ gwakwa gũkumunyĩtwo itina ngiri ĩmwe cia kahũa macani itina 100 mĩtĩ ĩrĩa ĩkũu na tũkĩiguithania kĩ tũtare amagĩtara nake 1 2 3 mũgatara mwatara nĩ macokire magĩcoka Nairobi thutha wa mokete kwĩ February gũgĩkinya March mwaka ũyũ mweri 9 nĩ mokĩra kĩndũ gĩtagwo gazette notice tondũ mũgũnda waku ũkĩona ũgĩthimwo nĩ surveyor nĩguo na gwakwa nĩ gwathimĩtwo ĩka ĩmwe ũgagĩthiĩ ũgũra mũberethi wothe ũkũgera kũrĩa guothe mũberethi ũgerete mũgũnda-inĩ waku nĩ ĩka ĩmwe understand mũberethi ũragera haha na no maratura bara ya ngari yao nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo maintenance nĩguo and we have no problem with that na tũkĩmena project ĩkĩ atĩa ĩthiĩ na mbere
no nge andu aria macokire gucoka thutha gazette notice ni mokire kindu gitagwo award ni kuga kira yothe kimunyeri ngukuriha mbeca cigana wanyita na u toika the head award mbeca ya maugire one eka ya kahua mugondo cio ikemwe egukuriha milioni imwe na 300,000 na ithaa rero no ngithio kure Gatanga na kure kianda gwita gwithanga ndungiona mugunda wa mbeca icio magicoka makiuga kihua gia kahua mekuriha ciringi 200,000 na ndegore ho 2,000 wiki atia kihua riu ni giki giothe giki ni kihua kimwe kina kilo 15 irio giatua crop ya 2017-2018 tondu kahua gathiaga na mwaka kihua kiu uguo kina kilo 15 na kuriha ciringi 200,000 igiri kiuria kemeria macani mara mehare kuriha ciringi 100 mana gitina kimwe gicani ni 400 400 shillings taba ujiri atiriri jogo haha riu haha mugunda woywo ikemwe na mai maturwo ni mugacoka kuhanda ringi handu hau no hendire nyeki kana hande mboco no ndugeka biacara yorutaga ya cash crop ta kahua tondu meriano matienda fare interview nayo gugutire handu ngirima hau ndungirima ringi ni hao hau ni uriganirwo tondu nyingi menda gwika maintenance wakorwo handite mbembe no maweka meke atia tondu ni hao that is their property niguo na twakemeria riu handu atutire igwithania but sorry to say tondu andu acio twakeri uwe twaritie twanjitie kwaria turi andu twi ndugu muno ono ndita muthoni uria mundu thiaga ugathi kugura mwire mukanyita na muthoni waku ni twatumirwo marwa muthenya wa July maumite kura kwa Lands Commission makiwa migunda itu riu mekuoya forcefully mwaga kuiguithania twakuiguithania na ithu itumi gitukira tumuke tuikareri tondu handu hana twikite micemanio makiria 10 mundu wa World Bank ni okite marugamirire mbeca icio but ya mokire makweme kuya migunda sorry to say tondu kawa karia kari mugunda ucio wakwa na macani mokire na tho igukireka tondu no nginya project igithi na mbere na kawa karego karugamirirwo ni andu armed police na guti undu ngihota gutinda ugika atia ndungikorokirwa nao ndungiokirwa na thirikari ĩyo wagĩikara niguo kawa gatemwo ri nie ndacokire ndo ngiuria atiriri what next tondu mutigwithanirie na project ni anjia na project ni ndikuhu ndungihurana ni murakimenyita mbaru nituramenyita na mo wanjirwa ngenywa maĩ Nairobi ri kana Njoroge anywe maĩ ri kana Unyango ri bae macio na ndirakenera maragera gwakwa niguo no ngene ndikumanyua tondu he kuria maragika atia maukete Nairobi niguo which is okay tondu ithu tutihuraga project na project ni njega tondu ni maendeleo ni ndorire niki kiraria kingenja riu ngenjia process ya gukinyira kihoto ngioka Nairobi ngioka ngamba ngira office ya PS Waithagu ngimuhe thina wakwa na githiki na muthuri ucio ni athikiriirie muno akinduma kwi CEO wa Athiwater na Mr. Thoita agita gurufu yake tugicoka mugunda tugithire gitugethima mugunda na indo iria ciothe ciatemagitwo enda kwamba kumenya is it right indo icio kana niguo cihana tugicoka office indo ciothe niguo kuhana agikeja ru mundu uria wikite valuation mugunda waku koragwo National Land Commission ocio no wikite valuation na indo icio ciothe ni ngoragwo nguite gigethi kure ni document ici ci haha ni ciothe na ngatariria maundu mothe na njara gutariria tondu haya ukikirwo ni National Land Commission na ngigethie kuo ndathie kuo ri kimera njitagwo ngania na nie riu ndenda kumenya ngikirwo ikara thi haha computer itu rau atiri kahua ka Murang'a ri commission ugite kuri ha 2,000 ngiuria ati macani ciringi 400 ngwa commission ucio kiugite tutigicemania nake akindaririe na hindo ni nguite kahua menyaga tiendagio ta nyanya kana mboga kahua no nginya ukorwo ukiendia kahua wendagirio ni market waku niguo ngimahe mathabu makwa ma 5 years hari arimite kahua 2012 2013 2024 nigetha mone atiri kuri mutari wa mathabu ma kahua gaku riu ndamba kuthie kwi mundu ri uguraga kahua na record ciake ciothe ni amandikira ngiuma hau ngicera andu metagwo CRF coffee research tondu ndagukinyira tutigathi guikara thi njurio ciuria niguo urimo ni gucokia ngicoka ngithi ngioya report yao yothe uria kahua kairwo kuri
Gicoka 2012 kwe thitima ciagerete gwakwa hindi ya mutongoria Mwai Baki ciathiaga yetagwo Githambo line ni ciagerete gwakwa mugunda na 2012 irio ciarũgamio na andu metagwo Kentraco na twekite valuation na Kentraco nigetha mandehe kahu makurihe kahua ngimatwarĩra valuation yo report ciothe ndiakimanengera ndiĩ ndarĩrio nginya ũmũthĩ na no ngoragwo njetereire ndĩrauma hau ndauga mũndũ ekwenda gũkira ndathio kwa CS riu hindi no ri aya ange matari na uhoti wa guthie kuu guothe uthiite mareka atia tio gweterera mothani agĩũke magĩgĩka atia agweterera mothani oke ĩni uragithie ye ndagĩthie kwa CS wa athi ndatiga document ciakwa nĩ nyumĩte hau ngathie kwa Minister of Agriculture ngatiga document ciakwa we Honorable Kiujuri nĩ ndatũmĩte mwĩcimiwa wa Gatanga but very unfortunate ũcio mamwĩrire mũndũ ũcio no athire igoti-inĩ getha twĩke atia atĩ getha tũcokere valuation ũcoka igoti-inĩ ningĩ rĩu we na nĩ kwenda gũkiuga tarĩ kĩrĩa no ngĩthiĩ ũgaitage no ũthiĩ ũgaicira na thirikari ndũngĩcira na njogu gwĩka atĩ ndũngĩcira na njogu gwĩteithia handũ gake gwĩte nĩ ũndũ wa mũthikĩria ũrĩa wĩ kũrĩa but the actual thing is that arĩmi aingĩ arĩa mena complain hena momoni no wega mathiĩ igoti-inĩ kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ no ngĩ niĩ ndiendaga kũhũthĩra ruti ĩyo tondũ twagĩrĩirwo kwaranĩria tukuge atĩrĩ tondũ mbeca nĩ ciakĩrĩtwo cia project rĩ tondũ ciho rĩ compensation ya andũ aiku kau kũrĩa gwitũ kwĩna andũ ona metereire ona maũria ona mangĩtwo handũ ta moke maheani ũhoro nĩguo but tondũ ndĩha nĩ ngũmarũgamĩrĩra nĩguo na it's very sad atĩ gwenda mũndũ wa Nairobi akenjwo kũnyua maĩ macio rĩ na nĩ harĩa maragera rĩ nĩguo na mũberethi ũgekĩrwo hau gũtirĩ hĩndũ kaũruta hau rĩ nĩguo ngũririkania kaũndũ kangĩ by the way na nĩ ngũriganĩirwo tondũ 12 nĩ twarĩhirwo kahũa no ngĩona compensation ya mũgũnda o ũcio haya turathi na mbere na kwaraniria na Simon wa Njogo na haha nigetha kwaririria arimi a mwena wa Murang'a kuria mai magereire matire na thina wa mai marauga ni kindu kiega muno tondu ni giguteithia Wanjiku kingiteithia Onyango giteithia andu agithii giteithie kuria kungi guothe ni kindu gia bata muno no kiria mokire haha nigetha kuhoya makorwo magithikiririo na nigetha makorwo makinengerwo kiria gikiao na nigetha makorwo magithii na mbere na muturire tondu ni makineanire kuria kwari kwao kuria kwa marehagira uboco na ni tuwe wewe mwena wa Murang'a kana mundu wothe no ukorwo kiaraniria na ithuĩ no ukorwo kiaraniria na Njogo na nigetha tukorwo tugetha kihonia kia umuthi na nigetha murimi nake ndagatigwo na henwa ndakaiguage uru riria maundu marathie na mbere na riria mai maragera gwake tuhurira thimu kuhitukira maguru-ini na mbeo maguru-ini ma TV yaku na nigetha twethe kihonia na ngikorwo wi mwena ucio wa Murang'a na wina thina ta ucio ri no ukorwo tukiaraniria na nigetha tumenye atiriri a Njogo na arimi acia ngiri mekuona kihonia atia turonire arimi a mbembe ona magiteta na tiga ni undu wa mutongoria wa bũrũri kũingĩrĩra mangira inukirio guo matari onaki na ni njoi wi hau na riu Simon ri murenda ki niki ihoya rĩanyu ni rĩrĩkũ twina mahoya merĩ ka tuge ihoya rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ project tũtirarũgamia and the project even today is going on that is one nĩ tũrĩhwo indo ici tũcione mũgũnda indo ici tũciokire nigetha mũberethi ũgere andũ nĩ marĩhwo na no kwenda kũhena example ta kũngĩtuĩka he bara ikũgera haha rĩ nyũmba ĩno ũgĩcompensate na ũrĩa wakĩte kana na thogora wa rĩu na thogora wa rĩu tondũ nĩ gũthamio ũrathamio handũ harĩa andũ aya nĩ maigua kĩrĩro tondũ nawe nĩ kũigithia waigithĩtie that is true nĩ tũkũha president igua ihoya rĩrĩ ritũ na twĩna ngwĩre Kenya nĩ kũndũ kwega tondũ nginya mũtongoria wa bũrũri nĩ arehete kĩndũ gĩtagwo task force ya kahũa na task force nĩ tũrakahũa tũrĩhe ona nĩ maingĩrĩre kati nigetha ũndũ wothe rĩ woneke kĩhonia handũ andũ matũra matenyanaga magoti-inĩ rĩ andũ nĩ maikario thĩ tuone kĩhonia niguo turathi na mbere na gwetha kĩhonia kia arimi a mwena na matinoka haro mokire haha gwetha kĩhonia na tondu tugaga nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ no nginya tugakorwo tukinyitanĩra na nigetha tugethe kĩhonia maũndũ-inĩ mothe na nigetha andũ matige gũkorwo makĩgirĩka na tũgĩthiĩ na mbere ngirora andũ erĩ kana atatũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ngakĩona kwĩna andũ kuma na kũrĩa ĩno karĩ kĩyeka
o kidogo nigetha tukorwo tugithie na mbere. Ngona kuri mundu gwitwo Margaret Kafaya kiuga stream live from Baghdad. Daniel Egatundu South ni akuhiririe ni murimi woma. Daniel Jacqueline ni araketwo ni Margaret Kafaya na nigetha akorwo akiona ndereti ino ya umuthi na mundu gwitwo Erastus Mwangi akiuga andu ni magire gukorwo makineo mbeca ciao. Angikorwo kuri mundu thirikari ni yarutire mbeca arimi acio ni magire gukorwo makineo. Na reke tukorwo tukirora mundu ungi Eunice Githogori. Eunice Githogori ni gukoretwo ndamuona. Daniel Fudi wa Dakaine Uhuru ni augite andu mathuthurio kiria gikoragwo kina thina kuria kahua akiheana mieri 3 na tutire tuona maumirira. Ni mundu gwitwo Daniel Fudi ni augite ni arauga ati Uhuru mutongoria wa bururi ni augite andu maundu macio makorwo magithuthurio na nigetha makorwo makimenya thina wiko na akiheana mieri 3 no gutire maumirira mari makionwo. Thank you. Ati murenda atia muniki murenda mahoya manyu ni mariku tondu mai maya maroka na irofiri na mundu uria urakunywa mai maya ni akwe enjoy mai maya ri mumete na ithu ni turi go compensation endo citu na no ndere kuria tugete ona ko ni tere ko ndere thira kahua ri na ko ndere thira kahua ri ona mundu akoruka kuria ti muti wa kahua ri uraruta kilo cigana no nge ndugu kawigire ugete muti one 2,000 na niguo kuratui niguo kuratui reke andu mari go compensation ire yagireire tondu handu hau ndukari mari kuringana nawe ri ni mararega gukorwo magika uguo ni mararega guthikiriria kuringana ni go bring kindu gitagwo National Art Commission tondu value ni kwari na ntu engageanite nake mwanake witagwo Dennis no ngana mwaikanje na andu acio matiraguthikire matiraguthikire. That is where the problem lies. Tondu Land Commission yo ikaga valuation igacoka gatore athi water nigetha meke atia. So the problem lies with the National Art Commission. Okay. Haya, tugathie na mbere na tugakwira no ukorwo gituhurira thimu igire tukana ithatu na nigetha tukorwo tukigwa arimi nao uria marakiuga na nigetha tukorwo tukithie na mbere na gwetha kihonia. Tukaga ha gwetha kihonia na nigetha nao andu magagiteithika. Na riu ri andu aria mathiete andu aria mathiete igoti-ini ri ni monete kihonia kana meragwo atia mathie ndikwenda kwari horo wacira igoti-ini no nge mangirihitwo ni tungiui mangirihitwo ni tungiui kuria mwaria maherihirwo kwi mundu ungiona atiriri handu haragera muberethi uri ni ndireka atia ndirahahuthira ndiraheka atia na ndirahura project ri kire gikumira ikatia lehe kire kironeka no ngehe mundu rutaga wira ucio wa kurima niyo business yake na riu thina uria wihanuke ukokerwo atiri kindu giki tuone metha eno ri metha eno uramiendia mbeca cigana uramiendia 3,000 no nge ndiramegura ciringi 500 waraga ciringi 500 ri ni njuke ngue metha yes. Haya, turathi na mbere na kwaraniria kuri mundu uragitwo Joan Shithi kagakiuga ni arerorera mundu gwitwo Kimsa Kamasharia agakiuga onake no arerorera au tugithiaga na mbere na gukorwo tugietereire thimu imwe kana igire na nigetha tukorwo tukiaraniria. Reke ndore haha kuri mundu uratwaraniria na ithwe na riu thaici mukinyite ha thaici tukinyite ha ndi hau ndi no tukinyite tondu ni project no irathi na mbere na gutire mundu ratwariria koguo ni tuge ithari guti undu reka atia urathi na mbere no mberethi ratho irekirwo kuria yes. Maratathi me mothe ukuite ri niki marauga maratathi ma maugite atiriri nyanjĩtie muthenya wa mbere February 22 ni mwokire mugunda ni mwandareire indo iria ciothe mukumunya okay riu ni rio ria mbere ria keri ni mwothire mukigazeti Kenya Gazette yari ya March mweri 9 mweri wa 3 mweri 9 ni mwagazetire mugunda wakwa hada muberethi ukugera ande mugwika atia na hau ni hata na thi wati na thina tugoka nyinge mweri April mweri 10 mweri wena mweri 11 ni wokire ukindehera offer ukinjira mugunda waku ikemo ngugura 1.3 hawa gaku igathi nginye karikirira haria murikitie haria mukinyitie haria twakinya tugacoka tugatumirwo marua makuru mugunda wanyu ni tukuoya macio mokire January mweri 30 hau niho twakinyirie maya mangĩ nĩ maũkuonia ũrĩa nyendagia kahũa maria wagirire kwĩ maria nigetha ngihote gukorwo ngiyarĩrĩria na hena report ya kũndũ gwĩtagwo CRF kune coffee research na kwĩna report ya 2012
ya uria twekite kentraku na mekiraga thitima Thaici bwana Simon ri ungicemania na andu aria marugamirire kana hihi kuri andu mataramenya ri kana mutongoria wa bururi hihi ri ungimwira atia ingimwira mutongoria wa bururi murimu wa kahua uria ararima kuria Gatanga ni muhinyiririe that is one na no ndere document ino o mundu uria hari angikuru nigetha amenyitie mithome na amenye uria kurathi to no ukonda amenye uria kurathi na no ndimwire wajikura wi haria thi to no wokirie tene guikia nyamu ici thigiriri yo tuyugane kumira thura kuthuraku turi ahinyiririe ni turi ho compensation na kiujuri ndamutwaragia tondu niwe ukirego me docket ya agriculture tondu horo wa kahua wothe docket-ini yake nigetha amiro tureka ni right uguo nderwo ati ngurihwo ciringi 2,000 niguo nikio ndamutwaragia document nigetha nje ati oro uyu wagirwo kurihwo ini haya ni kurikiriria turenda kurikiriria na no tukorwo tukienda tukumenya atiriri Njogo kiugo giaku kia mwisho ni kiriku wa mbere ngomba kwira arimi kahua na umiririe na kahua kena umithio andu nimekire kahua fertilizer na murimu wa kahua ndakira fertilizer ati no gaka tukurima mwaka uyu ekira gakiro wa miaka iri ingi na thumu mekire nie kiugo kiakwa kia mwisho ni kwenda kuhoya thirikari ino oguo project irathi na mbere ithui turi arimi aria turaheana werifu ni turiho na turiho na ukono mucemanio gwikwo ni wiku to twana kamicemanio wa cibu miingi na gakinyirira nginya ha ni turiho ni thirikari ni muthiete kwi governor wanyu nigetha akorwo akimutindikira governor maundu maya ni oi na maundu maya tondu ni oi no ndamuhoete ona county executive wa agriculture anake eke mathabu make ma compensation nigetha riboti citwarane niguo ndacokia ngatho muno bwana Simon Njogo ni undu wa guka thengio ni undu wa gutetera arimi ti andu aingi makoragwo na ucamba ucio wa kumira nigetha gutetera arimi kuri andu matangihota nginya guka kuri andu matari nginya fia mati uria mangioka Nairobi no we uragetha nigetha ukio marugamirira twina mwihoko ta Kameme TV ati ni muguthikiririo na mateta manyu ni megukorwo magiciara matunda. Thank you so much. Thank you. Na ngora tweke uguo ni tugutonga in Jesus name. Asante sana. No geithanie kuria kwanyu wagicoka. Ni ngumageithio. Twina mwihoko ni muguteithika. Na iyo mugitinda wega. Niguo. Thank you again. Thank you.